Tariki 26 wa gatandatu wa mwaka ukoragwo ari muthi wa kumurika mogwati maria macungagiririo ni unyui wa njohi na uhuthiri wa ndawa cia kurebia thii ng'ima oro undu umwe na makinya maria matacukitio kuhitana na uhuthiri wa ndawa ici. Guku bururi-ini igongona ria mwanya ni ritabanirio kaunti-ini ya Mombasa, imwe ya kaunti iria igumiirwo makiria, kuria atongoria meyumiririe na gukumithia wendia na uhuthiri wa ndawa ici kuona ni ugwati munene. Hatutaki kuona zile viosk ambazo ziko karibu na mashule, lazima iwe mita 300 kutoka kwa fence ya shule ili shule iweze kuhakikisha ya kwamba hakuna mtu anapeana hizo drug kwa watoto wetu. Uthuthuria wonanitie bangi niyo ikoretwo ikihuthirwo na njira nene riri ndawa ici ciongererekete thoko-ini na gicunji kia 70% kuma mwaka wa 2008. Oho uthuthuria uria wekitwo mwaka-ini wa 2012 wonanitie gicunji kia 13.3% kia Akenya mahuthagira njohi, 9.1% mahuthagira thigara, 1.0% mahuthagira bangi, nao 0.1% mahuthagira heroin. Uthuthuria wonanitie macungiririo ma uhuthiri wa njohi na ndawa cia kurebia umanite na gicunji kia 80% ni wongerereku wa ndawa thoko-ini, gicunji kia 84% ni peer pressure, gicunji kia 64% ni stress, gicunji kia 55% ni wagi wa mataro kuma kwi aciari, na kio gicunji kia 29% ni kwaga umenyo. Maya magithiaga na mbere tukuha thabari nginya Canopy Home of Hope kawa sukari kuria turacamania na Simon Gitahi, umwe wa aria makoretwo mutego-ini wa unyui wa njohi gukira githimi. Ndaikaraga ringi ndi Nairobi ngeka kaundu ngora ngathie gicagi niki gicagi na kuonga mess ngawacoka na guku Nairobi. Na tondu ritho ririregia iniuru, Gitahi agatutariria mathina maria family yao yagereire riri arahuthira njohi na miraa. Ni hata watu wetu walikuwa meruse hope na mimi. Juu kila kitu yani makosa juu wakora noire kindu kiene niguone cia kunywa. Oho agatutariria uria muturire wake wahutirio na uria muturire wake wari hau kabere atanambia kuhuthira ndawa ici. Maisha mari mega because ni ingehotire kujimanage. No riria ndaingirire drugs ici ni uriganagirwo ni maundu maingi muno. Kwiragwo thakame ni ndito kuri mai kuona aciari yake nio macokire kumurehe muciĩ-ini uyu mari na itanya inene ati nie kugaruruka. Uria muraikara ukamwira no gutiga aikaraga wetereire no gutiga. No we ni ndandiganirie nginya gikinya handu akinjethera akinjuria kana no nyende guthie rehab. The first time ngĩambagĩrega rĩu nĩguo ndacokire ndaikara ũguo ngĩciria na ngarĩciria rĩrĩa njĩraga nganĩ rĩega. Nao nĩguo Gitahi aratara mbeũ njĩthĩ aria marĩ mũtondo-inĩ ũyũ. Kũrĩ na andũ marĩ in addiction na kũu na nĩngĩmoria andũ arĩa makoragwo nao kũu rĩ acio nĩo ingĩũria matige kũmamena. Mũciari hihi angĩmenya atĩa mwana wake ni arahuthira ndawa cia kurebia? Mwana ringi urari ndaro kona ni anjia kwaria muno, ni anjia gukena, then oria rathie na mbere akihuthagira drug. Mundu ucio riu athiaga ukona guti undu ungi mwana ucio arenda, akorwo ni mathomo ni waigua ni anjia gucoka na thi, ringi arari mwana mugi, ringi arari mundu active nyumba wa mutigania gwika tundu here and there, ugakora ringi guti undu ekite. Na hihi ni ikinya ririku muciari agirirwo ni kuoya riria amenya mwana wake ni arahuthira ndawa citagireire? Ni gutwarwo treatment, iyo niyo kaingi twitaga rehab. Akenya guothe bururi-ini makinyitanira na mabururi maria mangi gukungũĩra muthi wa kuhurana na ndawa cia kurebia thii yothe. Rugano rwa Simon Gitahi rugatuika ni kionereria kiega ati gutire uguni ndawa cia kurebia irehaga na mundu wothe agirwo gwithemana nacio. Handu-ini ha Kameme TV, njita Wanjiku wa Wanjiku.